ni tabarira ya kimuri ceceni ya Inooro TV muthenya umuthi tukariria uria andu mareoha na mathire na muno mbeu njithi ni ndona aingi manyandikire ha Betty Muguro akauga ndramuthikiria wega biu thina ni muru utumaga mundu akombe na aremwo ni kuriha nie ngombaga ni gukinya muico niguo arauga he mundu ha urauga atiriri hi Mike siku hizi we have upgraded, we don't borrow money using our IDs. We just need any ID number. Wow. We buy a SIM card and register it using that ID. Then tunakopa nayo kisha tunaitupa. So Mike, you can be rested there and you already listed kwa CRB because someone used your ID to get a loan. Wow. So let everyone be extra careful when giving out such personal details. Na pia always confirm with your service provider, area Safaricom na Airtel, on the number of people who have registered using your ID. In fact, wow, December, oguo tukiaragia mundu arauga na no ega kuroraga ID yaku ri registered thimu namba cigana ndathi kurora ndakora ina namba icio ID mo yako ani ndio igire tu isi genyari ni ciao. You understand? No wega kurora oto uyu aratwira uyu akauga Zachary akauga Mike geithia Ndereti na ageni acio na Ndereti ni njega muno no nyende thirikari eyurie angikorwo mundu ni araremwo ni kuriha ngiri imwe akombithio na applications ici na makama ciarithia igakinya ngiri 10 magacoka magagwikia CRB ninge ukarihio 2200 thirikari negitire mu Kenya please ungigwetwo Daniel wa marema kauga uyu ni roho umete hari iguru uyu musari ni wa thirikari iragwatia andu ni anointing ya thirikari ira flow agacoka kauga ni ukombi o toria kurakombo kuma kuri iguru akauga no guo kurathie na mbere 22488 ona kone drona mundu rauga ask that gentleman if you are listed by CRB no loan but the M-Pesa or SMS as long as you don't have loans with them watakupatia if you're listed by CRB na do inaronia applications isi gisiothe dina you know I'm sure M-Pesa M-Kopa na isu ige akoria kana no heuroni uyu gakauga Ndereti Njenga kindly about the loans you have a very good topic but so about I'm addicted to borrowing. Every time I borrow, even when I don't need to borrow. Yeah. The other day, I borrowed 150,000 shillings, and it's not because I needed the money. Addiction. Good. Addiction. Where ni addicted. Eda tuo wikara alikoba ni hali okugaga. Doria kuriria tiriri. Na ndirenda ninyendaga riria ndirariungira family turorane. Tuna ki family. Turorane. Tugutiaga kamwe kana twiri andu mendetio gukomba no ngimacema wega njenga aingi ao matiri mibango wanyita ona yukrata negira 500 rucio negira ngiri ungimurumirira mundu ucio wega mibango ndari ngirario no ria ndiratheka utoria ndugu ni toni ndiraririkana umwe ndarigagwo itano higa ndarigago no haraikara ukaigua ni aria gathina na gathina gakarario gakaigua ni gathina very genuine kafanga na ni kafanga no aroro kona muyu ndaga kumune thaici ndehatuka ni eguthira no weri ni atwikire kiria ni takenagio ni ta mundu uria tugu aranywa gacohi akaigua wega kana he's a serial borrower good riu reke gigwire ndugu ethire na wage ukombera riu ugeka uguo na taru tacio rimwe no ukombere tondu ta family ndakwira family ni njega nawe ukamenya uyu ndamukombera arata niyo na njiguire hau wau arata ni gucambania arata ungimenya mundu uyu ni njiguite kaundu gake kage ga gukomba haria na ndacokirie no mukombere rimwe ui na ni haha ndagacoka nawe ndukaneane nyingi uneane irie ui ndukuo guo rauga ati gukanjigwe urutire wira guku wakira muthenya umwe kana iri
mukombere nathie piu no ndugeikie hau ringi ni wega kumenya ati to cio we yaria hau ati ndakomba tondu ni kwagia kamwanya ga gukomba no ndirabatara mbeca iriku gutiri kindu wagirirwo ni gukomba utari na mubango nakio na gutiri ona mbeca nini njugaga wagirirwo ni gukorwo wina cio waihura na nduracibangira he mundu ungi uratongia nginya uria wonaga andu maigite tubeca tuingi bengi akaiga ati ugage ndina milioni 15 bengi itahutagio no uratongia taru tondu bengi yakwa ni yo international no ndiratongia mundu already wina cio koguo nini nyonete gwiciria hena githomo kinene kirabatarika muno nginya uhoro wa uigi wa kuhuthira mbeca citu ati no hote kuhuthira mbeca ciakwa na njira iria yagirire tondu kuri mundu uigaga hau akarigwo ni ingicikirie fixed account igiciare kindu o iguago wina mbeca nyingi muno wigite haria kuri acio nao waigua addiction ati o njiguikage ati ndirahana ndiri mbeca nini njuona ya ndari mwarimu kuri makombaga interest ni raguire tau ndirathiite hau sako ito ya mwarimu mandikite hau makauga wa capitalize shares ciaku kana wa capitalize dividends ciaku twina 10% dividend ni hau ni nguthi hore mathabu narua njuge yanyi mbeca ici ciakwa ciothe ni ndaikia haria nao ni magia mbeca nyingi cia gukombithia andu no mbeca ici ngiri 5 ringi ni iria thiaga ngaria handu ndagika 30 ngaheo no anyita koguo riu ni ndatongia mundu ungi handu handito nditongie koguo ni wega andu mahure mathabu ma mbeca na njira iria yagirire na kwitikira na kwirora tondu undu uria wiho andu acio addicted jenga ni macoka makagia thina munene muno na thina uria magiaga ni ati ni kwambiriria kwiyuria ndiraremwo niki gutiga gukomba akambiriria kwimena akambiriria kwiyuria kana no wa sawa na akinya hau taria makoragwo tugaga mena obsessive compulsive disorder ati ndina kahinya karauma haria thini taramenya ni kariku karandikindikiririo o gukomba ni arigagwo kaya rogirwo no ti murage ekwenda amenye ni kindu ngicenjia ona behavior mutugo no ucenjie na ni wega tondu acio kaingi ni mehithaga taru ni egukwira wega muno hau no ni hinya akira mutumia wake muthuri wake kana andu aria mamurigiceirie no ni wega amenye ni kaundu gakoragwo getombo-ini na kaundu kau getombo-ini ucio kombaga cycle iyo ndatire ndiganu yake na murebi uri urebaga tugatwara rehab hatiri difference kana uria wikaga maundu ta ndika no igua andu aria metagwo shopaholics aingira supermarket na ndegubangite kugira ndawa ya magegutu aingira oya troli ria nene akiuma hau auma na indo nyingi ona imwe atarabatara taru ke ona nduri na kana ringi kanini waihura ni njui njenge nako ukauma hau na pampers ici gutwara gaku no ni uthire woete ni kuonania hakiri ciaku no uri ureka citire hamwe itiratwarana koguo uhoro wa kwigua na kwimenya ni wa bata muno no cio ni atwariri mwiri atwariri na ndagakombe nyingi tukuhe namba tukirikiriria mundu ukwenda gukomba ni atia njagirwo ni kurora ngikathi haria njuge ngombera 200,000 ni atia njagirwo ni kurora jaba jokere cio kugulitie kana agresitu ni CRB kana akombe kundu kungi kuicia platform njuge platform cia online ni different hera meka vetting makorwa kana ni ukorwo mwena we listed na yacio matekaga vetting kigwa no njuge depending on the platform ira kuhuthira ri no magukombithie no mostly listed most benchmark ikoragwo ko we listed ndwagwo no kuheo mbeca ugina wambe urihe nigatho coke uhingurirwo ukenda gukomba mbeca njuge mundu akorwo income yaku ihona atia to tuge for instance ekoda ni ngiri 100 for instance ndegwo nego korwo ngitake home 30% 70% nyogo no ko block ithi mwena wa loan so if you're not able to urakia ni ngiri 100 ndo hota gwika ati nduge commit 100 ndukora ndigana rimwe nduge commit 100% kana 100,000 igana ndo bete kuhuru 30% ukeherio iyo kabo ke 30% ya kugatigana na 70 70% koyo tari 100% igacerehorwo nyingi 35% yeah ndio tigirwo wa gatu
ici watigirwo cia gwika ata cia kuria cia kũrana lifestyle life yaku tondũ no nginya ũkorwo na basic needs ta kuga nĩ kũrĩha nyũmba kana makĩrĩha nyũmba okorwo nĩ ta irio okorwo nĩ ta thukuru at least icio nĩ ũkorwo wĩkatĩ ũkathe maũndũ macio wambe wĩke appraise o that no central bank ndĩkoragwo heanĩte watho ũcio atĩ ĩkoragwo nĩ standard ya atĩ ũngĩkĩrũka ona nĩ ũhĩtĩtie yeah okay but no eko appraisal no rĩu nĩ wakiuga rĩu ndĩna gathataba ndatigia but that only happen when bengi-inĩ no rĩu aya angĩ marakĩheana nĩ biacara-inĩ nĩ nyingĩ matina time ya gwĩka vet-inĩ ĩyo kiugo no kũhe marakũhe ndionaga ta metagia kĩndũ kĩranyitĩka logbook nĩcio mũno metagia na angĩ nĩ maroraga nyona angĩ makĩrora statement cia M-Pesa cia bengi kana guarantors ta imagine ũgĩthiĩ kũ guarantee mũndũ we ona guarantors nĩmemenyerere rĩu hau na watho wa guarantor ndweheririo Orete no so tayo asa kono tũragarantiana notice bengi notice sako halafu hena kaundu kangĩ njenga atĩ karakaragia andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa sako rĩ njenga sorry gũtheka na ũru ũikara ũkĩũrũragia maratathi nĩguo ũihũrĩrio nĩ ndũ icio ndarĩ no nyende kwĩra andũ othe mecako atĩ thibonjera kũringana na kĩrĩa acemania na njenga kagũria njenga nĩ ũkoragwo thĩinĩ wa sako rĩu gakĩanĩka mathĩna rĩu hau atĩa naho tikĩo hihi andũ maratonya harĩ kanimũ gaka njenga tondũ rĩrĩ kakau nĩ fast kau gatirĩ na maũndũ maingĩ na gatirĩ na guarantee gatirĩ na maũndũ maingĩ no thibonjera ningĩ nĩ personal ndwa disclose maũndũ maku kiugo nĩkĩo andũ marakona gĩkĩ haraka no njuge ũkĩenda gũkomba roni gũkũringana na expense ciaku cia mweri tuge hũthĩra ngiri 30 nawe na income yaku ĩhuana atĩa tuge hũthĩra ngiri 50 kiugo natigwo na ngiri 20 ndũgĩkomba roni ũrĩrĩhaga makĩria ngiri 20 tondũ nĩ ũboco ningĩ ũkomba kũndũ kũngĩ kana nĩ ũkorwo handũ ha gwĩka atĩa reke twacuma tũrĩ njenga hitũ kĩa saba ũhoro wa bengi ũcio nĩ ũrũbi guided nĩ bengi ndĩngĩgwĩtĩkĩria maũndũ maya no haha tũrauga atĩrĩrĩ cairoko na online acio kũmatara atĩa acairoko na online ya marakomba aya marathiĩ gwĩ Shylock kaigua mũndũ nĩ athiĩ gwĩ Shylock nĩ akomba nĩanengera na logbook nĩanengera na indo iria ingĩ na thaburia gũthiĩ gũkũ gwa Shylock banking atumia aya akĩrĩa agumbato mũndũ athiaga ũguo wĩna gĩkombe kĩro rĩkia tũkue mũthuri ũrĩa gũnjenga atĩ gwĩka ũguo nĩ andũ aya makombe ndũĩru agakoma nginya kĩndũ thaa 3 mũtumia ndagĩũkĩrire we mũtumia nĩ aramenya atĩ nĩ oete kanyamũ harĩa ha ngumbato ndiũĩ kana nĩ table banking rĩu gatheka akorirwo nĩ atumia na nĩwe maita maingĩ nĩ makorwo makĩrĩte wega kũrĩa tũmatũũra-inĩ rĩu oirwo arigwo atĩrĩ nĩ aya mokire kũnjara kwarũra ũrĩrĩ githĩ nĩ muto na gĩtanda irarutwo gatha gatigirwo na kũrĩa rwembea-inĩ makue ũrĩrĩ magĩkuo ũrĩrĩ na mĩrengeti na kĩrĩa andũ aya marakomba mũno Shylock kona mũndũ nĩ ingĩra Shylock because Shylock nĩ easy nĩ njĩra ya raithi mũno kũingĩra Shylock nyingĩre na nyume na kĩgĩna kĩrĩa ngwendaga andũ aya marakomba kuma gwĩ Shylock andũ aya marakomba kuma thimũ-inĩ tondũ ĩgathiĩ bengi gũkomba nĩ ũkorwo thiangĩte we tũtĩna fulani na andũ aya megũkomba ona harĩa ngumbato-inĩ advice yaku nĩ ĩrĩkũ kũrĩ o wambere njuge ona ithuĩ no tũgĩthiaga gũkomba kũu no kĩndũ gĩa bata nĩ ũkorwo wĩna plan ya kũmenya mbeca icio ngũcirĩha atĩa tondũ biacara rĩmwe tũkorwo twĩkora handũ nĩ ũthire thĩ nĩ ũrenda gwĩka atĩa gũthinga irima rĩ handũ kiuga teng'era mũndũ na mũndũ nĩ agũteithia tũnya kũnengera mbeca na ihenya no kĩndũ gĩa bata mũno nĩ kũmenya atĩrĩrĩ nĩ ndoya ngiri igana rĩmwe harĩa kana ndoya ngiri ĩmwe ngũmĩcokia ĩna ciringi ngiri ĩmwe na ciringi 30 kana magana matatũ igũrũ magana matatũ ma igũrũ rĩ makuma kũ kĩu nĩkĩo nguga mũndũ no nginya akorwo amenyete ngĩgĩra harĩa gũcokia na mbeca cigana cigũrũ nacio nĩ cikuoneka kana citikuoneka hau nĩ gucia nĩho nguga gĩkoye drive nĩ macairoko maũkombagĩra ũremwo nĩ kũrĩha nĩguo magũtahe actually the trick in it okay why mũndũ ũrakũhe o ũguo matũgĩcivua ta tũrĩ tiriki ĩkoragwo ha tondũ he mũtego the trick in it ona macairoko makorwo makombete mbeca moke makũnengere so they compound the interest toka hota 10% ya kũrĩ 30 they are making 20% on top nake nĩguo arĩhe na yakuna yakire ũramũtwarĩra rĩ no nginya ĩkorwo 3 times ya mbeca iria akũnengera
niguo ahota kuriha kigo cover yaku ya gari ni kituge ni milioni 1 kana 500 so they pay you they mako kiru 200 kiura to kwendia ndaga ko handu we covered kigo that's a trick no ginya mundu na akethi gukomba eurie na in between hena cost gain card ngimuno taigi maigaga cia kiria ingi cia gwikira car track ingi cia insurance and there ingi cia processing fee yeah so that amount ukona beshi cina goro ona gukira gwe fegi ni go take time na yake mahurira kiria no ni go take time but beshi ciao ni cigwika ati ni ciguteithiriria tondu magukoro mukuna hota negotiate mundu ucio wacaira ko ungimweterera na banga ai ana wewe na thiri wake no agweterere kana mweterere o akwete indo ciaku yeah it happens no go kana nake to ni undie nake ukore na ruki it kana gutumire anake it happens the risk it happens no ito riski yao kira gatuma nje ngaugia atiriri ati Kenya ri tutiri huthira ya kwenda kuriha no riu hena mundu auga atiriri ni sawa mundu ucio ri akabaga mbia ciake na njira iriku ari recovery yake koragwo hana ata taru uria guthiite ri ndeithie wa cira ri I mean macharia ri taru nyingi icio Shylock schemes uria cireka itirakuhe wiki ria riu nyonete maranyitithania andu ugetha aria magagutengeria we riu nyonaga marehanite wabici hau hakwa ndi marehanite ora ni kugucio kururio ukioge atia muthuri tani kwa ona we ndirakimona hau othe na reke ngikwire uhoro wa mani ugaconoka muno taru mbeca ciraheanwo nyingi umenyo na nyingi ti makambuni ma Kenya ni manja na hau niho ndirona njenga atiriri tutiri safe tondu gutiri kindu tutetikiritie kiingire Kenya so long as ni tuwe wa Kenya ni mendete gukomba na mena thina ni mareke twitikire twina thina na ni wega andu mamenye ono ugikombaga ati no ukariha na wega wa bengi to ni ndirenda muno kuhurira mabengi ndebe na masako ni ati uira wa ma no uhote kuriha thiri uria waku mbere no na gukwira go capitalize ukariha o niyo na ndindarikia kuriha thiri roni ni ndindarikia waihura ndaciona thiaga ukongera ni otha ki interest kiria tondu ni uhuragirwo ugakiona ukauga yani amaheru ni rwa milioni 1 na iguru macoke manjoe 300 maya ndigakinyia ugathi ugeka ki ugetha mbeca no andu aingi matiui wona wenda mbeca haria cia kando kana biashara yaku ya therema mundu uretagiriro ofengi thietinagia ki mbeca wagirwo ni guthii gukombora no tondu wina right no turi ho cheka na youth maratwira ndikira atiriri ithui turathie kuiya njenga uici na maita meri no uiya na watho kana ugithie haria thefu ukikohora indo makoiga atiriri azoma mota ku access power maijaga na matioragio wanyita thina ni munene ati ungumania ri no mona gata tuteciragia no tondu omena mieke ya gukohora indo cia muingi na ithui ri tukuiya ha urikana mwanake umwe wari na computer haria kuri ungania wa igoti akahota kugucia indo hau atia tondu andu anake haina angi maranji haina mwanake twacemania aranjirire we anga ni kwira nyumu itako hackathon no mo chiwe nyambo ici ndimiguite uhoro wa gutonya mitambo akagucia indo ati muone athie thukuru njeka agathoma uria angitonya thiini wa mitambo na agucia indo au niguo kacie watia rira muraria na mbeu njiri ati mundu ndekwenda kuruta wira uria we uraruta no ni akwenda kugera njira yo huthu ya kugucia indo o uria rona ateti kana atongoria makiria mbia cia bururi yuge ayuthi ni makwenda marute wira na mabange na maplani tondu no tugerie kuherera thino wa ukorwo ati turakomba tukona tukihota gukate undu gatokomberwo hindi ingi gutiri mbeca cia tuhu mbeca cia anacio rona mena mbeca ni guthukuma mathukumite ti washwa nini na tukimoi juga mundu atekere guthigina gathone giake na mbeca cia haraka ri stirigagia wega no kikomba handu menye uyu ni mbeca ya mundu ngana ke wira kibona ke no nginya aregera mbeca yake kiguo kindu ikiuga ni geria gutara yuthi ni ati mundu ambia hanini
oko wena ciringi werewe na mbeca ciaku kana wena ciringi wathi wona gibarua kana wathukuma handu mbeca icio wena cio nini geria gwika kaundu ka gutethia rucio ta kuria kenda geria kuona kuria kenda mwena wa icagi ni ukoragwo ni nyona ngona ayuthi mwene marahota kugura ngoko cia wigiri ni akugura mburi cia kaigiri kana ni akugura kana me tumigoma kana ku mucie kana tumithiki kana ki kana gatuthi ni ahota kurimia here and there no rigatha ria gakona kaundu kanene ri handu guthi gukomba mbeca iria cina goro ri nyakanyita ki nyakanyita kana makagu ake enako na ni akahota kuma thina-ini ucio no ngoro ngera ayuthi uguo ati no mundu akure pole pole athie gutengerera ucio ni muici tiga kumwita kiugo kingi ucio raia mbeca citu online ni muici na muici anyitwo ni kuhuhagwo na agikorwo raia cia andu kuri uguo ukamenya uria tondu ndi no mandikagwo mundu ko atagutonya mutambo akaruta mbia na mandikagwo ni andu tawe nani no mwandikire niguo ndakana heshima ona kuri angi maigaga yuthi handu akamwira ira andu ni turendia kindu kina we no mbeca uroya ugicainaga hindi ya kunyitwo no ukanyitwo niwe uheanaga marithiti ugicainaga koguo ni wega uguo macaria rauga tambiriria hari uri internet taru ukirora njenga hari ndunyu tondu ndaigua wari Tanzania kuratuika njenga andu bilioni 5 thiini wa thi mena thimu bilioni 4 mena internet alage mari thiini wa ngenda itiganite kindu 3.5 billion Facebook kindu 2.5 YouTube mari kindu 1.5 kindu billion nate ukira mbeu njithi hari horo wiki gutumira thimu guthondeka kanyamu tondu njui ni muragicemania actually internet ni market igikorwo iho ona to nginya ukorwo gurite kindu in fact no hure mbica kindu no kiendie through internet na wetu wena kio kina mundu ngenduka ni karu nyonete gakutheka tauni andu mathondeka page na Facebook kana akora so kagetha andu maka like page yake na akame sponsor au kakahura mbica no konta kamera tena no kamehura mbica na kamekira price inclusive ya commission yake no wetu kugura ri we mundu ko kugura ri ukathi mwene nduka-ini no na we mbeca muyuthi athondeka atari na capital we atumira tu o internet internet peke na thimu yake so is another platform mundu angihuthira ana tio karateri indo kuno hurage no korwo ni migunda ni guthi handu wone mugunda radio uhure mbica wega wenderia andu wikiria andu Facebook-ini kana umikirie ono kono WhatsApp kana ki alafu na wacoka gutukana wa kwendi no udukira namba cia kuharia we no contact we no kuhurirwo soka mutware office-ini umutware office-ini na kekiri haka na keri no kuhe commission yaku ni kambuni ile redia yeah the way people can also make money koguo mbeu njithi wira to gutinda haha mukiuga no urekirite ki kana mukirumanaga mukiranaga BBI no huthire uhoro ucio gukorwo ukikuria kiwonjoria asante sana oya kauga hai inoro na gukunya no maraka oya rauga ndari addicted ni gukomba apps-ini ngithie to next end ya gukomba sako ngiita kamucemanio ga kurora njikite atia na ngombo icio na ndimahete interest yake ngiona ni ukombo njiguaga mukombo umuthi uyu ngora na maguru ucio nona athomire na Eva from Nanyuki, asante sana. Heugi haha arenda guteithia rauga hello Njenga, I'm Boniface from Thika. I have saved 100,000 so far. My aim is to buy a tuk-tuk. How can I get assistance through a loan to achieve my goal? Oh no modo wena mbeca cia keigite. Aka save ginya ngiri 100 ni arenda kugura ga tuk-tuk. Niguo nake acoke ingire biashara ajie kuruta wira mundu toyo message wina message ya mayari ugiamu advice ate no ndimu advice athio gwathi na mbere na goro dio tukutuku kana kinyi 150 kana igana rimwe no warie na fegi yake kuwa saveaga kana arie na sell acio marendia there's something we call no idea higher purchase kana so no agure na higher purchase no agure ndakiga ati ndigiciga ikinya ringi toko nigi kikiponje sejetie kana market opportunity onete mundu nginake oketia aigirire tukutuku-ini oyo kiuria giwe kugani ati nigana rimwe no approach amakiendagia kana una fegi yake one kana uko na negotiation amone amangota kumunengera tukutuku na igire biashara-ini na mbio korwa akiriha kajaga ne gutonyerera hau okay ena ciringi ngirigana rimwe no aruta gacunje kanini ethe amathe utaro wa opportunities iria ingi igikorwo ciinaho ena ciringi ngirigana rimwe to ndaigua tarauga ohoro igi nduthi no ena ciringi ngirigana rimwe ri kwi maundu mangi hihi
mahutha agikorwo agika ya niguo athondeke mbeca kana kuga ati tondu ena 100 rimwe no nduthi juge maundu maingĩ mũno marĩka na 100 rimwe. By the way nĩ ta kĩ mũndũ angĩka na maingĩ but he kĩndũ kĩmwe tugaga atĩrĩ na gĩthũngũ if you can conceive it you can achieve it. Okay, no ngorwo ndĩna idea niĩ no togwo na idea tukutuku for me ingĩ advice athi for that. Ingĩmuha idea ĩngĩ niĩ rĩ ndamĩonete through tondũ njugaga ũkĩambia kĩndũ no nginya ũkorwo ũkĩonete kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩo gĩakĩo no nginya ũkorwo na cycle yothe through it ũkĩambĩrĩria kĩũndũ na ndio nao mbeca nĩ mbeca tũraingĩria handũ economically no tuge no nginya ũkorwo na kĩndũ kĩrenda ku invest ũkorwo ũkĩonete through we mwenyewe kĩguo gĩkia ciringi yaku no amenya ũrĩa ũcoka gain. Okay, no njuge indo nĩ nyingĩ tondũ no ũkorwo nĩ nyonaga ona ithuĩ makĩgĩra mwena ũrĩa wa Garissa makagĩra mbũri moka makendia niguo makagĩra ng'ombe na kũrĩa na igana rĩmwe nĩ nyingĩ mũno bado tondũ ndacerete mwena wa kũrĩa China ndacerete mwena wa December na ndĩrakora kwĩna maũndũ maingĩ mũno ona ciringi igana rĩmwe no rĩu no ũkorwo ũkĩgĩra kanyamũ kũrĩa mwena wa China oka kendi na online. Okay, kana athondeke page yake amethere likes tuiga ũhoro wa likes na korwo na andũ aingĩ ona kĩndũ gĩcene nĩ akũhota kwendia rĩa gũkũ na ageteria mũndũ na akamwenderia but now that now nĩguo ndigatĩre is a different level rĩu rĩrĩa ndakora Njenga nĩ ahingũra mbucarĩ na nĩ ngeciria hingũre ta yake copy tũkwatuĩka atĩ ũngĩrora maita maingĩ Njenga traditionally agĩkũrũ ta marĩ biacara iria makoragwo mena cio ila mũndũ aige ng'ombe aige hardware aige kĩ na tũtirahũra biacara no ĩmwe no nĩ hihi andũ mangĩhingũka kũmenya atĩ kwĩna hihi biacara itarĩ na mĩnoga mũno na no gũthondeka mbeca sari ĩmwe twĩnayo Kenya na youth nĩ copy pasting tauda na juga na kũrĩa juga ndagũra nduthi ĩmwe gwitũ wiki ĩmwe ngwĩciria nĩ ũcoka ũkore nduthi igana rĩmwe ndagũra kĩharo ndagũra ĩmwe rarĩ ĩmwe kĩambĩrĩria no rũciũ nĩ ũkora ci 10 na wathii atũrakuaga no manyiha kĩguo rama nĩcio kwa ndĩrakuaga thii atano ngona magana matano ũrona nĩ mararũa rĩu nĩ kũrũĩra tũgatuĩka atĩ ndũkangĩria harĩa mwĩ muto betũrũ-inĩ njoke gwĩciria innovation nĩ kwendekana ona ithuĩ tũkĩ invest ta ningĩ korwo na niĩ maũndũ macio ma nduthi na bodaboda marĩ kuo but I chose not to venture into it. Okay, diari well up kana kiona ndario hau but I chose ngiuga atĩrĩrĩ ndikwenda kũingĩra haha because nĩ kũ limit vision yakwa. So what I did nĩ ndaimirie gĩcagi teo mũnini ona nduthi mehe na ngĩka mũithikiri ndokaga Thika ngeria Thika town ngeria line cia Safaricom to do promotions ona huko Westland njĩkĩte nĩ njĩraga andũ magatheka mũno ngemera ndekĩra nyamũ ĩno ya corrugate ima South Africa we ũgekĩra gĩkotoni haha ngathekia mũndũ harĩa Westland but on the way I was looking harĩa gũkinyĩra no ndegire nduthi cia indo ciarĩ kuo na mũithikiri ciarĩ kuo na andũ mathondekaga mbeca but we chose a different path na gũtirĩ path tagĩ gũkinyia harĩa kwenda gũthiĩ no copy paste nĩ ũratũraga internet yekuo nowadays there's a lot of thome gũkuona maũndũ marĩa maingĩ mũno actually I say internet is a university you can learn a lot of things online na wĩke maũndũ maku on your kivyako so maũndũ matiga gũtinda magĩkobania copy paste nĩ tondũ ĩkorwo na nduthi ithano cioka 1000 rĩu rĩ nona rĩu ngina market hatirĩ cia market hatirĩ kĩrĩ mũrĩonaga ũngĩgĩciria atĩ no ũhote kuona rĩgana rĩu rĩmwe handũ kũgũra tukutuku rĩ approach onokorwo nĩ andũ a showroom handũ kũgũra tukutuku kuguaga andũ ana forester nĩguo reke tuge nĩ case study ya mũthuri ũcio ũtirakĩmũraga ngoro tuge tukutuku ĩkuaga andũ ana atatũ ĩkorwo nĩ gana rĩmwe no nyingĩre kũndũ kwa mũndũ metagwo showroom rĩ mahe gakari gakorwo nĩ gakũrũ rĩ harĩ ĩkuaga andũ anana. So how many trips do I need to make with the tukutuku nene ya kuadwa nana? So it depends. Nĩguo ndĩga copy paste nĩyo ĩgĩka atĩ opportunity iho kana kĩgĩre mbũri tũkĩrĩkia tondũ mathaa maitũ nĩ mathiũ mũno kũrĩ aya maingĩrĩte thĩinĩ wa ngombo ici na gakinya handũ kana mũndũ rĩu ona nĩ ekũgũrũka tondũ thimũ iria ũrarokio rũcinĩ nĩ thimũ nyingĩ mũno ũngĩmera atĩa tũkĩrĩkia nĩ wega Njenga na ngĩaria tondũ no nĩ ndirĩte na andũ aya mũno nĩ wega angĩkorwo nĩ ũkombete na nĩ ũremetwo nĩ kũrĩha wĩyarie na ũngĩkorwo he mũndũ ũrakwĩra nĩ ngũkũraga nĩ ngũgwĩka ũru nĩ tondũ wĩna thirĩ waku wĩna thirĩ wake nĩ wega ona kũriboti tondũ na mũngĩthi borithi wĩtĩkĩre nginya igoti-inĩ uge nĩ mani ndĩ na thirĩ wa Njenga magana maigana merĩ na haha ũrĩa hana no hote kũrĩhaga 2,000 o mũico wake wa mweri ona igoti nĩrĩtĩkĩrĩtie njoke njuge ndĩ akagota ya wakini
iganiro uri uri tiga guthii gukomba to ni kurakombwo tiga kwambia biashara o yothe tondu ni irambio na ni wega tumenye no tuteithanie thiini wa family ni ndirenda kumwira no mukorwo mwifengi imwe nene muno hangiaga mundu tari na ungumania tondu no muhotage kuruta o mwisho wa mweri mbeca ciganona mundu wanyu uria wina hatika agakombagirwo hau tondu haria tukinyite mundu muiru ni agirwo ni gwiciria no uria twaragio horo wa ubuntu spirit tucoke haria tondu ru kiria kiagite ni twagite gukorwo tukinyitana tukambiriria gwathwo ni mahinya ma kuma na nja na nugetha tutikage na andu ingi marakomba tumone magithii kaburi-ini tene ni undu wa stress na ni undu wa depression ni tondu tutiagite gukorwo tukinyitanira nao njoke njire thirikari kungihoteka githomo kia mbeca ubangi wa mbeca reke tuheane nginya kuria thi tukuhe andu horo wa family planning tuikaga uguo wega muno ni tuonie nginya andu ni atia mangiciria horo wa biashara ni atia mangiciria horo wa gubanga mbeca ciao na haria nyumba kumi gutiri undu tocio tangihota gwikika nginya na macibu kuria reke tutuike andu a gwiciria taru kuunja ni gwiciria meciragia njoke njuge ma university maitu twandika andu akorwa miaka 60 65 70 twina youth tungiandikaga me kou ningenaga muno ni Chiromo nona Chiromo mochari ni ndathie gwika utafiti kungika masters yakwa no ni ndonire ciana iria cireka medicine na itiri na mbeca ni cietikagira nginya guthi kuria Chiromo mochari kuruta wira tondu noguo uragithomera reke twitikire work study na ciana citu nugetha matikambiririe gutuia nginya mbeca icio twina cio university no ndungi njuge mu youth wi mutongu kiririria tukirikia asante turekeria hau mathaa maitu ni moru muno thank you tumana macaria wa Mwangi an accountant na ukirimu thiini wa biashara ya utari twacokia ngatho ningi tumana daktari Susan Wambui gitao twacokia ngatho waini tukorwo twina Njenga na professor hamwe nani na Njenga twamenyithia ati ngige ni irikitie gutonya Saikuru Mivukoni Mwingi North na Kitui County ondo mena matura mamwe ma Baringo ni wega thirikari haha irore muno ni undu wa gituge kia food security utikage na thina hiwe na kaundu itana thoma ithagumia no kuririkania andu kiugo kia mwathani thiini wa thimu 22 kamuhari ka mugwanja yugaga atiriri athini maturaga me ngombo cia itonga no ria ukombaga aturaga ngombo ya mukomberi good mugena ihinda riega tucemania hwaini kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku Njenga utoria tugire tutajitahidi zaidi asante sana mutindie thayo mungirori magokumia nake Jehova Ngai amurathime.